Itũra nĩ thengiũ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ mwĩkaga wega mũno nĩ gũtũmaga tũroke haha rũcinĩ twaranĩrie na twandandũrane meciria na tũtigarage tũkĩmenyaga maũndũ ũrĩa maikarĩte. Mũcendo nĩ akinya. Good morning sir. Morning to you sir. Mũthuri ũcio etagwo Mũcendo na nĩ ngwenda ũrore kamera namba 5 haha wambe ũgeithanie wĩre andũ wĩkaga atĩa na kwanyu nĩkũ. Niĩ njĩtagwo Mũcendo wa Gĩtheci na Waceke. Yes. Gwitũ nĩ kũrĩa gũgwĩtwo Ndeia. Na ndĩ mũruti wĩra wa county government ya Kiambu. Department ya health. Yes. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũroka. Nĩ kĩrathiĩ na mbere thibitarĩ ya Karũri. Thibitarĩ ya Karũri rĩ tũtiagĩte challenges mũndũ gwĩtwo thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ twĩna challenges but tũrĩ o era-inĩ ya digital. Mũndũ wothe athiĩ thibitarĩ aikara ndagĩka 5 atarĩ mũserve agatua ta thibitarĩ njũru. Oguo niĩ nĩ ingĩũria andũ matige gũtake on face value maũndũ marĩa mandĩkagwo social media. Tũtambĩte gũ verify ona maũndũ mau marathiĩ na mbere thibitarĩ ya Karũri makoretwo me thĩinĩ wa social media na kĩama kĩa mandagĩtarĩ already nĩ kĩratuĩria ũhoro ũcio na nĩ megũgĩtũhe report tondũ naguo ũtuĩria wa health ndũtuĩragio ũrĩa tũtuĩragia ũtuĩria wa andũ a gũkũ gĩcagi. Nĩ ũtuĩria ũrĩa nda ũigĩrĩrĩku mĩingĩ mũno. Ĩni nĩ kĩrathiĩ na mbere Karũri thibitarĩ challenges cia institutions cia health cio ndikoragwo kuo tondũ kũu nĩ kũndũ gũthiaga andũ arwaru na mũndũ mũrwaru maũndũ maingĩ mũno mangĩkĩka nakĩ. For example tũrarĩ na issue ya Nairobi hospital cholera big as it is na tũrĩa tũmĩtĩkĩtie issue ya cholera. Koguo ndĩrenda gũkwĩra atĩ gũtirĩ kũndũ gwagatũ challenges here and there but toguo Mũcendo arakwĩra that issue is now being addressed. Niĩ ndĩraiguire kĩeha mũno mũthenya wa ira ndona mbica ya kana karengetwo guoko na kũgũrũ atĩ na nĩ kana kena akarora ũguo hora nĩ kana kena kĩndũ mĩeri 3 ũguo kana mĩeri 4 wacoka ũgatuĩka anga nĩ cindano athecirwo ũru angĩkĩku anga nĩ vaccine yathia ngũcia nĩ vaccination yathiaga anga agĩthecwo agĩkinya ihĩndĩ-inĩ kũgũrwo anga maũndũ mena ruo mũno na maũndũ mena magigi maingĩ mũno. Maũndũ macio nĩ marorwo nĩgetha tũtige kũigua thigithigi cia gĩthemba kĩu thĩinĩ wa akaunti ya mũnene. Rĩu rĩ reke twarĩrĩrie iria cirathiĩ na mbere na kũhiũhia ngwatĩro. Igoti nĩ rĩathĩte thirikari ĩrũgamie mũbango ũrĩa marendete gũkorwo makĩanjĩrĩria wa kũrenga mĩcara ya aruti a wĩra a thirikari na kambuni-inĩ cia andũ kĩũmbe nĩguo kũhe kanya gũthikĩrĩrio gwa cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ. Ũhoro ũyũ ũkĩte o rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na gũtũmĩra na gũtumĩria ndeto ĩno ona thengia wa mateta kuma kũrĩ a Kenya. Na rĩu kũrĩ na wagagu wa kana thirikari nĩ ĩgũtĩĩa rĩathani rĩa igoti kana nĩ ĩkwagarara ta ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩka. Katũigua ũhoro ũcio kuma gwĩ Kĩmani wa Ngũnjiri kamũira twarĩrĩirie. Mũbango wa thirikari kũrenga mĩcara ya aruti wĩra nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki kĩa waki wa nyũmba cia raithi ũronekana kwamũkĩrwo na marũrũ maingĩ nĩ anyiti itemi hamwe na mũingĩ na ngwatanĩro ya ahũthĩri a indo COFEC nĩ ĩthire igoti-inĩ kũhoya mũbango ũyũ ũrũgamio na igoti rĩetĩkĩra ihoya rĩrĩ. Since there is already a stay in petition number 138 of 2018, I will grant a temporary stay of execution of the housing levy fund. Hau kabere nĩ kwarĩ na rĩathani rĩngĩ rĩa igoti rĩa kũrũgamia mũbango ũyũ nginya tarĩki 20 mweri ũkĩte na ikinya rĩa thirikari kwanjĩrĩria mũbango ũyũ mbere ya ihinda rĩu gũthira rĩkonania thirikari nĩ yagararĩte watho wa igoti. Rĩu gũkĩonekana ta thirikari ĩgĩte na mũtugo wa kũhingia cioneki ciayo na njĩra ya gĩthũri. Thirikari no nginya gakoragwo na mũrũgamo ĩkauga tũragera njĩra ĩno na mũndũ wothe no nginya agere kũ. Thirikari ĩngĩkorwo ndĩrakĩbuata sheria na ndĩrabuata court order, then onawe ũtakĩrĩ na obligation ya kũbuata. Whether you're an individual or an institution, you ought to respect and must respect the decision of the court. Mwaka-inĩ wa 2015 nĩ kwaumĩrire Ndugamano gatagatĩ-inĩ ga thirikari na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa umemerekia igũrũ rĩgiĩ mũtaratara wa gũthamĩra umemerekia-inĩ wa kĩmĩtambo na kũrĩa igoti rĩaheanire rĩathani no thirikari ĩkĩagarara na mwaka mũthiru thirikari nĩ yagararire watho wa igoti oro rĩngĩ rĩrĩa yahoririe imwe cia nyũmba cia mohoro thutha wacio kũmemerekia igongona rĩa kwĩhĩtithia Raila Odinga na ningĩ mwaka-inĩ oro ũcio gũkiumĩra thigithigi thutha wa rũhonge rwa ERC
kwagarara watho wa magoti ma gĩcunjĩ kĩa 16% rĩu gũkĩriga kana ĩno nĩyo njĩra ya kũrũmĩrĩrwo ona kahinda-inĩ gaka. Thirikari will always have their way, na ithuĩ we have our say. Gũtirĩ two way ũhoro wa gũthikĩrĩria kũtonda. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩteta atĩ rũhonge rwa magoti nĩ rũkoretwo rũkĩgucia harĩ gũtua macira na gũkĩrĩ ũguo gũcokia na thutha mĩbango ya ũthii wa na mbere. No mateta maya ma thirikari makĩgucĩrĩria woni ngũrani wa kana a Kenya mabatiĩ gwĩtĩkĩra o ũrĩa thirikari yatua gwĩka. Ndĩreciria nĩ njĩra ya thirikari ya gwetha policy kana njĩra ya kũforce policy yao thĩinĩ wa andũ na njĩra ya kuga ona igoti rĩgĩũkaga rĩ reke tũthiage na mbere ũrĩa tureka. Bũrũri ũyũ ti wa thirikari, bũrũri ũyũ nĩ waku nani na thirikari nĩwe nani. Mũrũgamo mũhiũ ũthiĩte na mbere na kwĩyumĩria gatagatĩ ga thirikari na andĩkani igũrũ rĩgiĩ rĩciria rĩa kũrenga mĩcara ya aruti wĩra na gĩcunjĩ kĩa 1.5 na rĩu kĩũria gĩgatigara kĩa no ũgũbucia mbere yongĩ. Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Haya, ucio niguo ndu uria turenda gukorwo tukiwaririria rucini ruru na nguririkania atiriri ni mundu makoretwo makiariririo muno thiini wa social media na makoretwo makiariririo na makerwo ti maundu mega na nginya ni njiguite mundu akiuga eno ni a government run pyramid scheme. Maundu macio mekitwo kuringana maundu niguo andu marariria thiini wa social media. Tondu kiuria kiria kinene ni atiriri urarenga andu milioni 4 mbeca ucoke wake nyumba 500,000 na angikorwo PS Hinga augite karatathi ka mbere thiini wa ngatheti ya People Daily akauga atiriri this is not a tax measure but a contributory scheme that is supported by the government. Angikorwo ni kindu gia kwirutira mbeca urutage ri turerwo no nginyagia urengwo ni undu wake. Tuhurire thimu namba ni kibugu 74 kibugu 2125 kana 6 kana 7 kana kibugu 735 788 766. Reke nyanjiririe nawe mucendo tondu mukino wa ukaga na horo. We warora scheme ino ri na mawatho maria marutitwo kana mitaratara ĩyo raigua rutitwo ni thirikari ya uria tuguthi na mbere na ku implement housing fund ĩno ri irakwira atia? Niĩ ta mũndũ ta mũikari wa Kenya ndorora mũbango ũcio niĩ ndĩreciria ĩno nĩ pyramid. Thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ nĩ pyramid ĩraranwo nĩ thirikari na ũngĩkorwo urenda ku ni tax 1.5% nigetha ũthiĩ ũgake nyũmba nĩ ũbatiĩ gwetha consent yakwa ndĩna rũtha rwa gwĩtĩkĩra kana kũrega. Mũndũ ta niĩ ũtarenda gwakĩrwo nyũmba nĩ thirikari rĩ thirikari ĩkũniforce ndute 1.5 nĩkĩ? It is not an obligation kĩrĩa obligated tax atĩ no mũhaka ndute. Akorwo nĩ gwaka nyũmba tũraka nyũmba nĩgetha tũteithie andũ arĩa matakoretwo mena ũhoti wa gwaka nyũmba. Ũguo no ibati gukorwo voluntary. Akorwo nĩ gwĩtĩkĩra njĩtĩkĩre ikorwo ihana tondu ni akorwo nĩ ngwenda kuoka bwana mburu nĩ savaga mbia sako-inĩ ndenda gwaka nĩ ngũthiĩ ngombe kũu. Wanjĩra ndute 1.5% tũrĩ a Kenya milioni 4 ũcoke wake unity 500,000 andũ aya angĩ 300,000 ma 50 rĩ kĩrĩa 3.5 million rĩ mekũruta kũ nyũmba ucoke ũkĩnjĩre no ti pyramid tondu ngigitax 1.5 million njoke gũtuĩke atĩ mekwamba gwaka 500,000 ndigũgĩkua itakĩrĩ ndakĩrĩra mbeca icio ndũreke ndĩcitware sako. Nĩ pyramid scheme PMG rĩu ingĩmĩta atĩa tondu na pyramid scheme nĩ ikĩrĩ hope and a future. ino ndire na hope na ndire na future. It has no hope and it doesn't have a future. Niki number 1 ũngĩgatinio pay slip yaku rĩ he kĩrĩa ũtinagio necessary ya thirikari. Nĩwagĩrĩirwo nĩ gũtinio igoti, nĩwagĩrĩirwo nĩ gũtinio National Social Security Fund, nĩwagĩrĩirwo nĩ gũtinio National Hospital Insurance Fund. Any other deduction it must be with their consent. The cheater was statutory deductions. Koguo it is an illegal thing. It is not a requirement in law that you be deducted. Na riu mangĩrambire hihi gũkiriĩti watho utwarwo parliament ka county assembly wherever wĩtĩkĩrwo nigetha ĩgĩtuĩka nĩ statutory deduction. So any deduction ĩgwĩkwo rĩ it is actually illegal. That's number 1. Number 2, it is also unconstitutional.
Nwanyita because higora hau wone article 43 economic and social right ugigetinio ri your economic rights ya kati okorwo wero no anyihirio mahuthiro maku andu ri maturaga na kamushara na gukomba kiosk akariha mwisho wake wa mweri nyo agirwo ni gutuiria lifestyle ya andu uria mekaga atia maikaraga na andu a thirikari aruti a wira a thirikari ri mabangitwo ati mushara wa thirikari utaragirwo uria thirikari ndikurihaga o save. The government doesn't pay you to save. It pays you to live. Na nikio wanaga kinyo keheo pension na ki no thirikari ikuheaga irio from hand to mouth. Technically thirikari yo yenyewe ndirehaga muruti wa wira a save. Ndikurihaga otonge. Never. No gitonga ni gukuria kuria waruta ki? Waruta mbeca. Ona na gukuria tiriri urasivaga mbeca urutite ku. Ndwanya waigua nyamu ino itagwo lifestyle. Akikorwo ndukiagiriwo ni kuhuthira beyond mushara ria raheo ri. Ici ngena cio extra ri. Waruta ku. Nikio ndiroiga it is against the bill of rights. Na ni ngugite hau na no gucokera ri ngoiga atiriri. Article 35 ya constitution ni right to information. Niki kiagiririe thirikari ithie gicagi. Nekore muruti wa wira erwo etikire kana atia arege no anyita Supreme Court ruling ya 2014 ri it is going to kill this project of you get a priority kuri thirikari na kuri andu government priority yani priority ya Kenyans ri ni ri right now thirikari ri has it got right priority cia andu haya nyitirira de thini wa manifesto ya kiama kia Jubilee ikonya kiama kianyu kauga atiriri in the next 5 years thini wa miaka 5 ino niyo promise iria twaheirwo ni Uhuru na Ruto na ikonya na andu acio angĩ othe makoragwo thini wa kiama ati thini wa miaka iria 5 tugukorwo tu thini wa thirikari kana thini wa miaka 5 iguka kuma mwaka wa 2017 ni tugukorwo facilitate ni kuga ati ni guteithiriria kana ni ku make sure hena environment conducive environment facilitate mass housing production at least na hane ndĩrenda ũnyite tondũ nĩnyonire kidogo namba nĩ ikuhũrire cenga ikonya at least 500,000 low cost affordable homes in 5 years. Koguo ni kuga mwaka ũmwe makorwo magiaka nyũmba 100,000 across the country na haha niho point iri ati na tugwika ũũ na njĩra ĩno na njĩra ya kũrutithania wĩra in partnership na financial institutions, private developers, manufacturers of building materials and cooperatives. We will create an attractive state-driven framework for private companies which is unprecedented. Oniguo mareka. One kuga atiriri magirire gukorwo makirutithania wira na mabengi nigetha wathie kugira loan bengi rwa mortgage ri handu hoheo na 14% ukorwo kiheona kindu ta 7 kana 10%. No uguo tiguo mareka riu thirikari enda kuhura biashara na andu a Kenya. Kagwira ndumwe ago nuko bakomenya Kenyans ona Kenyans turaliria muthenya ungi turalia horo wa kindu gitagwo mental health turia Kenyans kwina andu aingi muno mena problem ya mental health na problem ya occasional kindu kimwe ni maundu maria andu mararehererwo muturire-ini uyu turalia horo wa the first thing the government needs to do mbere ya maundu maria mangi mo the project area ngi yothe thirikari igwika ni kwamba kurehe back kindu gitagwo the public confidence tadu okohe kindu kia rudito bururi uyu the confidence area andu makoragwo nayo with thirikari we no longer can trust this government. Why? Andu makoretwo makiywo besa schemes indeije thirikari iroreire and we know na tukoretwo tukigua tikakuyo angaku kila mahali twari na ndesi twari ndaki andu Kenyans mokira rucini kanyamũ karĩa wathũkũma ndikuhitanwo nawe uria gweka atia ekumuramurwo so Kenyans ni maruzire confidence ya thirikari koguo hingo ya thirikari iramera ati let's give also 1.5% ati nije ya mushara waku marona no kuyo mareka atia maraiyo no ri makorwo maraiyo ni thirikari maraiyo ni kindu matangioria at least wajita ugure na ugura atiri until we instill back the public confidence that when you do it atiri na mbeca iria the other problem has been mbeca iria thirikari ikoretwo ikinengerwo through maundu maria mangi mothe finally cio irathi ikaiyo wathorera thondeki wa regulations iria thondeki wa ha tutoritio neto utekitwo public participation ni iriga atiri twarogota mbeca tweka mathabu turona turi rogotaga 57 billion every year no penalty ya mundu uria kuria mbia icio ni 10,000
Eyo ni regulation number 25. Regulation number Yes. 25. Yes. Ate mundu uria misappropriate ka mbeca icio cia nyumba Eh. ni arihuragwo fine Ya ya ngiri ngiri 10 ikumi. Kana Ngiri ikumi. oho, kana oho. Yes. 10,000. ngiri Ucio niguo wathoraiga ona ngithoma manifesto ĩyo Nĩ ukaiga- hatirĩ handũ oiga government will tax nikuda kuna atiriri koguo hatire handu tuigite ati uhoro wa mundu ati mundu makura macokire kuma is what beats logic na koguo nde ngukwira atiriri ndui ni ndi mwandiko na ndirarengwo riu menye ni ndiraria ta mukenya uria ungi wa kawaida. Number 2, he uria ni ngorogwo ndiriga atiriri, can we talk to these banks, can we compel fegi tumere atiriri, for example 7% of bears ya nyue to mo compel this is ya ndoginya muheanage mortgage. Let us look for ways and means ya go facilitate Kenyans magena nyumba, not ikugorwo ati ni kumabora turamabora, because idea iriku ni kubora No riu ri the regulation ini haha na mundu gwitwo PMG ni gututeithiriria muno haha tondu ni oy mawatho ni oy guthoma watho. He regulation yi haha yugite atiriri ati mundu no aheo roni kuma gwi fund ino nigetha akorwo athie ni ndiretha haha, no yugite ati mundu no akorwo akiheo roni nigetha ukorwo ugiteithiriria gukorwo githie gwaka nyumba gutikuona iyo no riu thina wakwa wiriri kuga ati ni ukuheana roni na mbia icio ta thirikari atwikire bengi thirikari ti bengi bwana uria tareke ngwire to niĩ nĩ ndutaga mbia sacco rĩ ndutaga mbeca sacco PMG angĩenda gũkomberwo okaga angamucainĩra ngoiga nĩ ndetĩkĩra thĩinĩ wa savings ciakwa nĩ ndamũ guarantee. Eke nguthomere regulation ya loan, sorry. Regulation number 15 yarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũrĩa angĩqualify gũkorwo scheme-inĩ ĩno no nginya ũkorwo wĩ mũkenya wa mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ, no nginya ũkorwo wĩna proof ya registration atĩ nĩ ũregistrĩte na housing fund ĩno, proof of remittance uge wonanie mbeca nĩ ũkoragwo ũkĩruta, and there is a first time home ndũgakorwo nĩ first time home owner ndũgakorwo atĩ thĩinĩ wa scheme ĩyo nĩ ũhetwo mbeca cia gwaka nyũmba ĩngĩ. Regulation number 16 loan application procedure for direct lending by the fund. Ati ugukorwo wi member subject to regulation 15 ya kuga uria mundu ugukorwo wi member, a member who meets the criteria na regulations na guidelines by the corporation ni National Housing Corporation, na ni kwenda gukorwo akiheo loan kuma gwi housing fund ino no make application kana no apply gwi National Housing Corporation in such a manner as may be specified by the corporation. No already National Housing Corporation ni koragwo ikiruta wira uyu niguo ndiroiga atiriri gutuika ati ni ukunjira ati nie ni nguruta my 1.5 nake Njoroge wi handu na guku mara rero akombe mbeca icio anengerwo. Kiria gitumaga tukorwo na sacco bwana mburu ni ati ni twikaga AGM tukaiguithaniria these are terms and conditions iria turiheanaga mbeca citu. Haha turaria uhoro wa National Corporation, it's a government parastatal. Haha we wi mumemba no nduri na say itarakira turitunganaga. Yes, tutiwe kuria turitunganaga tutiwe criteria ati mbeca icio mundu arihwo aririhaga atia. Ni uria ndiroiga ni ati let the Jubilee government stick na kindu gigwitwo vision yao, na vision yao atire handu oiga ati ni magatu tax 1.5 yugite ni maga facilitate kuma haria turoimire facilitation turoka uhoro wa gutuika ati ni taxing. Gwiciria PS hinga ni kwenda adifainirwo facilitation ni kuga ati thiini wa manifesto ya Jubilee to tutiari uhoro wa taxing. As it is Kenya ni mundu umwe wa andu aria marihagio tax iria nyingi muno thiini wa thi. Tungituika ati ningi ni tugucoka tumuigirire burden toguo ikonya aroiga na mbia citu no kurio irario tuiguage ati mundu ati ona jamu yagia Nairobi akoya gibiririkia goka wira ucoke unjire ati undihi another 1.5 na no receptionist kwa Jona TMD maundu mau ni motarenda bururi uyu itaga go facilitate ni kumomorerwo itatu idea ohigi housing uretereka ni kumomora itoko hi to go facilitate to mindaga I mean we need to be very serious. PMG tatwiri atiriri tondu we ni ura understand watho wega muno ni turathomire rekei ndimwire ire ndiraikarire thina regulation ici ciothe kindu ta ithaa rimwe na nuthu kana mathaa meri ndirathoma one by one na he handu ndirakwama PMG tondu ni kuri kambuni yetagwo National Parastatal ithondeketwo by an act of parliament, yani twina already body ya thirikari ikoragwo ikiruta wira wa githemba giki kana wira wa National Housing Corporation PMG ukoragwo uri uriku kana ni itaranyita riu ri nyambiririe gukuti constitution. Do this regulation comply with the constitution?
hena act of parliament irahitukirie mawatho maya ma gutinio na gwaka, yani has the executive maya mahitũkĩirio rĩrĩ mahitũkĩirio watho ũyũ wahitũkĩirio na finance bill, tondu nĩyo yokire na 8% tax, nĩ ũkũririkana ĩrĩa 8% tax ya maguta na tũgĩcoka tũgĩkĩrĩrwo ĩno hau ũguo tũgĩkĩrĩrwo ĩno ya housing fund. Niguo ndĩrakwĩra all those processes they do not comply with the constitution, they are challengeable at any level. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona thirikari yeka atĩa, ona yehũra gĩthũri atĩa, ndũthiĩ through, tondũ ũyũ nĩ atinio atorĩtio. Na kĩrĩa atinio is not statutory deductions. No, anything that is not statutory deduction is not tenable mũcara-inĩ wa kĩĩ wa mũndũ. Tu thirikari rĩ nĩ tige gũcaria njĩra ĩngĩ ya kũiya, nĩwanyita, tondũ nĩ tige gwĩka ũrĩa mũndũ angĩka atĩa angĩka. Ako ta rĩu nĩ ta thirikari ya Kenya ĩngĩthiĩ ũguo yuge mũthenya ũmwe nĩ kwambĩrĩria kũrĩithia ngũrwe, Nyita. Urageria ikonya angĩkorwo nĩ ekũhota maũndũ macio ma gũkombanĩra na gwakanĩra na kũgũra mabati, nĩ wanyita, nĩ matigĩrwo ngurubu cia atumia na cia athuri, table banking na hota nĩ itigĩrwo sacco cia gũtirĩ. Let me tell you, ũngĩthiĩ ta Kiambu nĩ ũkora sacco ya employees, wanyita, powerful. Ũngĩthiĩ Birithi nĩ ũkora Harambee Sacco, maraka manyũmba gũkũ Nairobi na magakagũra, no nyita. There isn't any one single ministry itakoragwo na kĩ na sacco. Nĩ facilitate those saccos, wanyita, nĩ manyite mathiĩ Kiambu county government sacco, employer sacco, employee sacco, nĩ mamere atĩrĩrĩ nĩ twamũikĩria milioni iko, nĩ twamũikĩria ngiri magana maigana, milioni magana maigana matano mũkombereiwa. What is facilitation? You can facilitate in terms of funding, you facilitate in terms of licensing, you facilitate in terms of capacity building. Wanyita, thirikari tiko facilitate rekate. Ira facilitate. Nego tunyana biashara. Irathi in a way an illegal process. Kiria ni ona mundu angenda kũiyũrĩ ũka convince If you want to come and steal from me, PMG, persuade me. Let's be very honest. You see, statutory deductions ira tutinagio mũcara-inĩ, tutinagio tondũ maũndũ mau nĩ based on a substantive law, an act of parliament. Ira igatĩrĩire behesi citinio. You cannot sneak in regulations through a finance bill. Ucoke utwire ati ucio ni watho. You know, ideally ũhoro wa manyũmba kana ũhoro wa housing, we need a substantive act. Yes. The National Assembly of this country, they allow for public participation so that all of us may participate. But you see, we can't go through regulation. So what I'm trying to tell you here, any place that you put, you know, Madiko my got ready, no need I modu wa Madiko. At the Goraya modu koro harido sia kire. E Goraya modu koro harido sia modu ire. Kogu harare go besa sia kuwe. Goraya kuno nginya koro ho menyeke. Kuria besa cia kwirathi gutire handu besa irengagwo na hatire ate thirikari iroya besa na gutire mucamanio mugatungana mwarĩrio horo wa bia cianyu. Yes. Ete scheme ino ndiri handu members magetwo mwarĩrio horo wa bia cianyu. Ni mundu wa kudictate ate ukuruta bia cigana ona na tugwiko acoke akwire ni akombera. Idea ino irari copy and paste ya kuma a certain scheme ya kuitunya andu ici tuondaga guku cituraga citagia besa ati ni turi kombaga tugeka ate mathire marakopia marekira. Only the difference is they do go to new form in thirikari. Turatunywo nĩ thirikari ati gutiri kundu kinegena. So what I would urge Kenyans make ni atiriri. Kenyans ni makorotwo me very active in so many circles. Na Kenyans matia ku discuss. Higora maruta to project to onda ku mundu agaka nyumba. Ni babe matia kumorerwo. Two, Kenyans ni maheo meke ya kuruta mawira mahote kwiyakira nyumba. Ndeke tuthondekere andu tiga guka kundegera thamaki nyonia riri uria ndingihota gwika atia kwiyakira na ni tukoretwo na andu makoretwo makinyita sako ya na haha ya andu anduthi haha Kitengera. I would give you an example. They don't want andu mathie merore na haha Kitengera. Andu anduthi maranyitania Kitengera maracanga mbeca kahora pore maragura mugunda na marambia scheme ya gwakira o yenyewe kwiyakira nyumba makite nyumba thaka muno. They are now doing over 200 now andu anduthi. Uthia hakia burudani we haria thutha wa Wood Gardens hau uguo nona scheme ira kwa hoya nyumba acio kire rutia wira IUN
over time magasave maka approach institutions cia kiria cia mafengi tuongerere mbeca tugaka aya ndio ugwaka ona gwika na ndio mareka atiriri mwaka nyumba iria waheo handu ha guikaraga yo ugakomborithia nigetha guteithia gwika atia gutigiria baita iguteithia kuri hamonge na finally ni ugakorwo na ki ni ugakorwo nyumba ona ndireciria atiriri bwana Ikonya akorwo thirikari serious na guteithia mu Kenya aone nyumba 1.5% ino marenda kundunyari ni mamenyihanyihirie tax tucoke tu review tax regime cia kindu gigwitwo building materials akorwo ni turenda guteithia mwana in fact ni idea that is the idea tondu muthi ungijihiria cost ya gwaka no ucoke unyihirie that 1.5% ni ndirakwira ona ungiaga kundeithia miaka ingi guka miaka 10 nigukorwo nie ndina nyumba yakwa na nigukorwo nditeithĩtie uria nguhota gwaka tungitikira ati angikorwo thirikari serious uyu no ukorirwo ni uici ungi wa githemba turenda kureherwo na toguo Ikonya iga andu ni monete saku gukura itengeretie andu nie murugamo wakwa ni ati ino ni idea yoetwo ika amplify igatuika pyramid riu thina uria wina mu Kenya ni pyramid iratongorio ni magithina bara makiyaragiria ni maundu mari ndirakwira atiriri musara ni wa 15 urutwo NHF urutwo NSF ukorwo wina karuni wena mbeca nduka mundu wa iria ni wetereire ki maundu school fees do maundu ma loans wajita nikirona andu mathi mundu akeyaragiria na maturaga na mathire tondu urari athire every day kinya mwisho wa mweri wacoka ukambiriria thire ringi riu ungicoka guka kunjira ati ni ukundinia ri urenda de mathire maigana wanyita ucoke haha ni very sensitive regulation iriku itari based on law hatiagirire gukorwo can there be a regulation without the law which comes first you must have a substantive act do you make regulations but if you don't have an act why no act iri rahuthirwo ni finance act to finance act do finance act no watho no zigugo wa National Housing Corporation iri finance act korwo yari finance act korwo ya simply financing yakugole pesa sikuthirwo na korwo finance na yoka riri it is within the budget cycle tando thondekire budget haha how do I finance this budget so that is why you come with the finance act ndigana finance act no irehe njira iria tugo finance budget ino ucoke ume hau urehe appropriations ndigana appropriations ehe finance act no hinya wa gwikatia wa kuruta wira kiria nigude nguratiriri what PMG is telling you is true at we need act ira define uhoro cio wega uhoro ra tugwaka nyumba na kinda kimaundu mothe ndigana regulations ikiragwo act ini public participation na act niyo yokaga mbere ya regulations ndungiuka woe watho uge ati ni twina program ya gwaka nyumba ume sneak into a finance bill ubatie kwamba guthondeka mawatho watho ucio ri it must not affect my fundamental right what is key and critical is fundamental right ya kuhe mwana waku iria kumwakira nyumba yo yaku na njira yo gwaka kumurihira thukuru must never be affected by you know it will be a big source of funds thirikari ni undu wa kwaga mbeca na gukorwo ina mathina maingi muno na marunire iracaria gacira kangi ucoke uguo moya bia icio moiga ati tondu program ndiri ranjia tukwamba gwika o tondu mbeca icio wacine thirikari na no rucio uigue wa bunge na PMG will confirm to you mucende confirm hada de juwe ni twarikagia thukuru muciari akwira atiriri wi mugima na no wambia gwithukumira niki tane mundu eragwo umenye riu wambie kugura mabati ideally nyumba iria ciothe wona guku anake maturaga na kugura ibati rimwe magikira handu tuigatekira cingi iguru uguo nginya mundu wamba no wanyita so ideally ura twana gukania atiriri to revisit the tax regime that ya building materials okonde mabati to subsidize maundu okonde all the building materials thimiti promise ya thirikari Dangote arokire gugu Dangote the very rich person yes athondeka thimiti aroka Kenya tax regime ya Kenya ramurituhira araremwo ni guthondeka thimiti guku arathi guthondeka Ethiopia ume importete kuma Ethiopia ni cheaper ukira thimiti ya guku
what are we na hindi yo Ethiopia Ethiopia urameruta Ethiopia kamekinyia turamurutuhiria maundu nega kinya raithi I mean we need to he kiuria David Day aroririe atiriri who thinks for this government ugo ni aroririe haya tore thimu namba ni kifugo mugwanja inya kifugo igiri imwe igiri inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kifugo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu ithathatu tuhurire thimu nigetha twaranirie na ndirenda kwamba guthoma message cigana ona ci hari uguo Facebook na Twitter kuri uguo wa social media kethome message ya engineer Paul wa FA akauga atiriri irikiratha nie nguona igoti nirirekire wega tondu ona marenga igoti mbeca icio ciguthie mihuko-ini ya andu kiumbe thuku wa kahenya akauga atiriri thirikari ni tige kugia Wanjiku tondu ona ihinda riri ni araremwo kwihe irio no yethe mbeca kundu kungi tondu idea yo ni njega no nginya twambe to understand idea yo niki marenda gwika tondu tiri turanyita wega biu Jiwa Mujuga Kenya kuhanite ta atongoria ta mokaga gwakia no matiraraga Kenya Wanjiku akametwo nginyagia thakame o magitwiraga ati mbeca iria ciyitwo ni billions kai matange kinyira mbeca ici matigane na misara hindi twiritwo kuhithitwo ke 700 billion in Swiss bank account na nduraigua mundu wina effort ya gucikinyira marenda gucikinyira ici cie Wanjiku igana riri muhuko Wanjiku ni rio marenda ndo icio ni izia Wanjiku riu ni ohigite iko icio tagwo Dr. Wanjiku yes Jenkins Mwangi wa Beni akauga atiriri ni njira ingi ya ungumania reke mundu akeyakira enda priorities James Ikoge tiwega ni urie muingi kana ni mekwenda mubango ucio no uhoro uyu wa thirikari kuhuthira githuri gutua matua mayo tiwega ona hanini andu ni mekurega ona nginyagia makinye handu ha kururungana gi Sudan yaga kwimenyerera na Uhuru akiuga uguo by the way maisha already ni maritu muno na Wanjiku ni araremwo ni maisha make ma oro muthenya arafu metie misara ona thirikari ndiri na wira wako muno mwananchi Kirima wa thogono yakauga atiriri ino thirikari no gutuhinyiriria bururi wina mbeca cia kuruta wira ucio wa waki wa manyumba haya thie na mbere na gutwandikira message no tuhurire thimu ni tuguciandika hau uguo TV ni yaku nigetha ukorwo ukimenya namba iria ukorwo kihura no kamwira uhurite thimu reke ngwire tondu turakiaria cia waki wa nyumba reke ngwire nawe ungienda kwiyakira nyumba kana ungienda kwigurira handu ha guikara ugwika atia uguthie gwa Shambaland Agencies tondu na riu ni mokite na Easter offer migunda iria marendagia kuria mwena wa Malindi iria retagwo Malindi Greens phase 3 ni rakorirwo migunda iyo ni rahanire ta irathie guthiririkira itigarite migunda very few kana migunda minini muno iria rakoretwo ikiendio 50,000 no riu tondu twi hakuhi Easter na muthenya wa rucio niguo Good Friday ni marakwira ati ungitwara kuria wabici-ini ciao muthie munanire njungwa ni megukorwo magikwenderia mugunda ucio na ni megukorwo magikwenderia broti icio iria itigarite cia 50,000 tondu kwahituka haha cigukorwo cikiuma 85,000 uguo ni gukwira atiriri wiheka hike narua uhure thimu namba kifugo mugwanja igiri imwe ithathatu mugwanja imwe mugwanja ithathatu igiri kana 0707996896 kana thie kuria Eastern Bypass Kamakis handu hetagwo kuria gwa Shambaland Agencies makoragwo Arc Business Center haria Kamakis uthie second floor room number 11 nigetha muikare thi mwaranirie nao mumenye atiriri niki gigukorwo ugiteithika na njira ya kwigurira mugunda na ciringi 50,000 tucoke ha hendereti hura thimu nigetha twaranirie tumenye niki thirikari irageria gwika kana ni uhoro uyu wa gwakirwo manyumba ri we urawigua uhana atia ni undu urawigua kiwiyukia kana ni ukuona ta uria andu aingi thiini wa social media na tondu na uria atongoria aria meguku thiini wa studio marauga ati no ihana tari pyramid scheme ithondeketwo ni thirikari. Kameme TV, hello. Kaigua timo no ameigua tu haha hello uhoro waku mwega muno uri okuo wega wega ona nguku ni yakwarahura witagwo atia na wi mwena uriku njitagwo Mucero kuma Nyahururu thegio Mucero ni gutuhurira thimu ukwenda kuga atia ngwethaga kuria atiriri juria brother
ngwendaga kuga ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio ma nyũmba rĩ gũtirĩ ũndũ marateithia mwana ici ũyũ wa kawaida kũrĩ mũndũ ona ũtaramenya tondũ andũ aingĩ nĩ arĩa matarĩ andĩke maracũra rĩu rũgano rwa nyũmba na ndũrĩ ithuĩ mamenye ũrĩa magũteithia ta rĩu njugaga riũa nĩ rĩarire mũno ũteithio ũrĩa tũngĩteithĩka nĩ okorwo nĩ bataraitha andũ makorwo makĩmenyeka nĩ maraheo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mbembe kũrĩa andũ magĩrĩire gũkorwo magĩteithio na mbembe cia kũhanda andũ makorwo magĩteithio barabara kũrĩa ithũkĩte iteithĩke no maũndũ maingĩ gũtirĩ ũteithio marakorwo magĩtũteithia tondũ ona ũhoro wa kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ nyũmba na kĩ kũrĩ ona mũndũ taramenya nĩ atĩa mararĩrĩria tondũ ona mwandĩke rĩu maũndũ macio nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrorwo mũno na wanathiaga aya marathinda mathiĩte mĩcemanio-inĩ nĩ meke maũndũ marĩa maratũteithia gũtinda marũrũnganĩte kũrĩ anene rĩ nĩguo monekane rĩ nĩ mathiĩ matũũra-inĩ mamenye ũrĩa magũteithĩka. Thengio mũcero no tinde wega geithia andũ a Nyahururu tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV hello Mburu Bethi nĩ ndamugeithia mwena thuri ũcio mwena studio rũcinĩ rwega tũrĩega mũno ũhoro waku niĩ ndirĩ na uru na ndĩ mũtungatĩri ndĩ atungatĩri matiaragia mũno maũndũ ta maya mũno ngenda kuga atĩrĩrĩ Mburu uga nĩ uru mũno kuona mwananchi akĩhinyĩrĩrio mũno na maũndũ maya mekũguna thirikari na mbeca ici thia mĩhuko ya andũ Mburu tũraigua andũ maiyĩte mabilioni na tũgacoka tũkaigua nĩ manyita ũhoro ũcio ũgathiĩ ũgateanĩrio ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ mekũrika mĩhuko ya andũ manjie kũruta mbeca gũthothora mĩhuko ya andũ nĩ ũru mũno na Ngai amateithie na nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo igoti rĩrambia kũrũgamia tondũ rĩu mũndũ araruta irio ciĩ kanua ndirĩ na ũndũ ũngĩigua no nginyirie hau thengio nĩ ndakena haya Kim Mburu ũhoro waku mwega biũ mũndũ wa Ngai wĩ Nyandarua mwena ũrĩkũ brother ndĩ Nyandarua andũ etagwo Wanyambo South Kinangop thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ ũkwenda kuga atĩa kana gũtũria atĩa niĩ ũrĩa ingiuga rĩ reke njuge gũtirĩ kĩũndũ mwa bata mũno na rĩrarora mwananchi harĩa rĩ reke njuge kĩũndũ kĩa mbere niĩ ta niĩ ndĩ mwandĩko niĩ ndanogire nginya nĩ kwandĩkwo ta gũtirĩ ndĩ ngĩtiga rĩu nyingĩ kwandĩkwo mũndũ nengo NHIF nengo NSSF njoke nyongerwo thirĩ ũngĩ igũrũ na nĩ wonire gwathire reke njuge ona thirikari ya tene otha ici rĩ tiyo twarĩ nayo 2017 thirikari ya tene otha ici nĩ tofauti mũno na ĩrĩa tuonete 2017 to maũndũ ũrĩa maikarĩte ũru mũno ala aya nĩ thengio Kim nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ maũndũ maikaru ũru nĩ credit ya nĩ credit ya nyuri Jesse Tigenu icio na icio itirauma na niĩ no Jesse Tigenu tuone kana hena thimũ ĩngĩ Kameme TV hello ũhoro waku hello Richard ndio ũhoro waku sina ubaya kabisa sina ubaya nilikuwa nauliza uliza ndio nilikuwa sina ubaya nilikuwa nataka kuchangia zima TV yako brother Richard sema hivi sema Richard tunakusikia kuna kitu nataka nichangie kidogo changia brother kwa sababu naona Kenya yetu ni kama inaisha ujue sasa ukisikia sasa watu wanakatwa pesa hizo pesa zinakatwa ni mingi sana ukihesabu watu wa Kenya wote hiyo ni pesa mingi sana alafu unaona hiyo pesa zinaenda kwa mifuko ya watu which means hatuna serikali hata nyinyi mkiona kweli tuko na serikali mali tumefika hebu tazama hebu angalia kama mambo ya damu pesa zinaenda huko watu wanakufa na janga angalia kama Turkana kusema ukweli kuna governor mzima baada aende kwa mfuko yake atoe hata 50,000 aende apatia watu chakula kwanza analia ati pesa zimegawa sijui serikali kubwa sijui nini kwani tunaelekea wapi unajua mimi nashangaa mpaka nimeamua mimi sitawahi piga kura tena kwa sababu mali tunaelekea ni kama dunia inaisha ni kama rais na mdogo wake wameamua kutukamua kabisa sincerely ukiangalia rais ako na nguvu ya kusema hiki kitu isimame lakini yeye aongei ako pale kuchangia watu wafinywe yaani tukamuliwe kabisa hebu kumbuka kama saizi mimi naenda kazi ya ufundi nipate kama shilingi 500 hiyo 500 hata ifiki kwa nyumba itakuwa imeisha jioni niko na shilingi 100
ama shilingi 50. Tunaelekea wapi? Angalia chakula kama hiyo ajuzi Sonko alitoa magunia anapeleka huko Turkana, alafu tena zinaibiwa, imagine. Na serikali inanyamaza na watu wamekula wameka kwa matumbo zao. Hebu niambie tunaelekea wapi saa hizi kama nchi? Ujue nchi yetu ni kuisha inaisha. Na serikali unasikia kama Ruto juzi alitoa kama milioni 5 sijui nashindo hii pesa tunakamuliwa tunatoa wapi? Asante. Kwa real tukue kama sisi zote tushikane kama wananchi, hata afadhali tukisikia mimi niko na uchungu sana kwa hata nikisikia sasa kama tuseme MCA ama bunge fulani amefanya nini kama ule tuseme ile ya Samburu juzi. Nasikia amejenga sijui nini Mombasa, amejenga sijui wapi na ni pesa za wananchi. Alafu wananchi naye wanapigania yeye, wanasema gavana yetu achiliwe. Ni uchungu mingi sana, ni uchungu mingi sana Richard. I feel your pain. Lakini ujue sasa mali tumefika, angalia baka relief food alisema wako na milioni 3. Magunia milioni 3. Sasa hizo milioni 3, magunia milioni 3 na watu wenye wanyako wa Eastern karibu watu milioni 2. So angepewa hizo magunia yote. Asante sana Richard. Thank you. Na usalimia watu wa utawala. Haya sawa. Mudogo wetu Richard ni alia na ruo ruingi muno. Ginyoka igwa te kurira. Very painful. No Richard ya yokwira. Kagwire ndumwe. Andu ara turari horo wao wa gwakirwo nyumba ii ni inclusive ya andu aturukana aria priority yao thaici ni irio. Ni kuria, kuhuna. Tondu niyo Kenya njira turari horo wa kwende kugena nyumba. Burura Kenya begwire ndumwe. Turaragia na MCA wa kundu gwitwo Atuanyaga na kuria area ya Kirimambogo na kuguo. Ithu tukiari horo wa barabara ati twakirwo bara na tugetha mbeca cia bara atwiraga atiriri ni andu ogoko na matinda kuigwa kindu gitwo bara andu ogoko menda mbembe cia kuria nuguo marakuo ni ngaragu and then ukona ruo gikorwo ndu cio ni kuhuta mahutite arathake mundu ngiaroka kumera ati amakire nyumba ya mahiga maguire ku maria hutue. What do you tell those people? Ndio ukua dignified death. Ukue kuogera gete we nyumba ini ya mahiga. Ukuira nyumba ya mahiga we muhuta. We need to get our priorities right. Hemo ndoririe atiriri PMG. Thirikari ri na ona ti mundu uririe ni hindi ria tukwaragia haha tukianjiriria rugano ruru haha tuthomirie atiriri ati thirikari ni gwitikira kurumirira watho wa igoti kana igwika o ta uria ikaga mutugo ya garare watho wa igoti tondu irahutia nda ya muthini there will be a mass protest. Kenyans will come out and come out strong. Ni kuona ta thirikari igwitikira kurumirira watho wa igoti ndire na undu no tukubocwo ndire na undu tiga itikira ndire riu hati haria uiguaga ati ni maratindikana officer wa thirikari na uria ungi haha ni mwananchi wa kawaida ora ni muingi uratindikwo na ungikorwo uraruta uguo PMG oigire that 1.5% is not statutory deduction uguo ndire thiini wa watho-ini ibatie gukorwo ni scheme mboro ni ukwenda kuingira scheme oigire mucendu ndukwenda uikare no thirikari ndigeciria ati hahe kuhuthira watho wa gacuguma mangikorwo matikurumirira igoti uria riroiga ithuĩ ni tugukiumira tuge 1.5% ino tutikwenda to tani mucendu ndirenda gwakirwo ni thirikari ndiaririkana ni ku Uhuru ari PMG arũgamire akiuga atiriri ni tukurwa na ungumania tondu tungithie gacira karia tugerete ihinda riri aya andu ni mariumira hindi imwe aya aragio horo withu riu Wanjiku mundu wa kawaida akiuga king'ang'a-ini ati tungithie gacira kau tugerete aya andu ni mariumira hindi imwe no iguite comment ro igwa mucendu uri uga haha no iguite comment muthuri ucio gwitwo Richard kuria utawala uga no iguire message tuthomire haha andu makiuga by the way twathie direction ino kaba ithuothe tumire waigwa mundu uga atiriri ona Sudan marathire uguo na marahagura mutongoria wa bururi hau niho a Kenya tutindikitwo tugakinya Uhuru ati we are ready for anything. Uhuru ni ta gutumwa tumitwo ni Ngai awoni thirikari yake to want his own government and his own people no anyita ni prophesizing okoro ungenda kuhutia muthini aregeri hutia nda yani mundu ahutari hatiri ngurani yake na nyamu the instinct is the same no urage mundu ni uguthara na irio ni ugika ngero
ate mundu ahuta Yes. Hatire ngũrani yake Ona muthungu na igaga nyamũ. a hungry man. Yani is an angry cietagwo man. basic Maslow's hierarchy of needs. Niguo cietagwo tũgĩthoma psychology. Haha nyamu na mũndũ makoragwo makĩenda kũhũna, nyota na ng'aragu na kwenda gũciara. Those are instincts. Ũngĩhutie mwe no mũhaka kũgĩe na reaction. Na thirikari no yone reaction anytime. Nwanyita? Taru North Eastern rĩ na kũrĩa ng'aragu ihiana rĩ, andũ acio matharana irio, wambe wĩyũrie ũguo. Number 2, andũ acio no moraganĩre irio. Yeah, nwanyita? Number 3, he irio cia kũraganĩrwo. Thirika Uhuru talked correctly. Niguo gũkinya handũ andũ a Kenya mahatwo ka mahutio harĩa hatagĩrĩirwo gwĩka atĩa kũhutio na nĩ nda. Ũndũ ũngĩ ndĩrarigwo Nĩmekwaga mbeca cia thukuru. Eh? Wanyita? Nĩmekwaga nguo. No mũhaka make sure. Na tiga kũmerera barabara ka anything. Gwitũ 2017 rĩ, he nĩ ndathire siasa hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ mũsafara wa mũndũ. Akĩũria andũ atĩrĩrĩ, andũ aitũ mũkwenda barabara mĩrĩo kana thara? Andũ makiuga atĩrĩrĩ, mĩrĩo na thara. Mũkwenda barabara cia rami gũkũ na kĩ ka mũkwenda mĩrĩo na thara? Makiuga tũkwenda mĩrĩo na kĩ? Na thara. Because that what affects them. Ikonya barabara rĩ tutigetie ũngetaru barabara gwitũ ya nyoka rũri na kĩ rĩ ĩkuo no nĩwagĩrĩirwo kũrora the adjacent poverty. Nĩwagĩrĩirwo kũrora atĩrĩrĩ nĩ thĩna ũrĩkũ ũriganĩtie na barabara ĩyo. Barabara ciagĩrĩte nĩgetha mathiko tũgĩthiĩ mathiko tũtigaikarage. Moi arĩ kuo agĩaka barabara igĩkomwo nĩ mbũri. Nĩ ng'ombe na mbũri. Tũgĩthiĩ kwandĩka mbembe. No andũ acio rĩ me gĩthaka-inĩ. Twakũrĩkia ndarigwo atĩrĩrĩ nĩ ha tuorĩire ndarigwo atĩrĩrĩ niĩ ndatigĩire handũ twathiĩte wega na nĩ president witũ tũmwendete mũno na nĩ tweragwo atĩrĩrĩ he mũndũ ũteagwo nĩ icera. He mũndũ wokire gwitũ na tũkĩgeithania na kuma oka njĩra ĩrĩa maũndũ matĩkire niĩ nĩ nyonaga ta icera rĩa mũteire tondũ we arari eha araiga atĩa tondũ tũigire we need an all inclusive government nĩgetha tũkonsultanaga onake no amwena ũcio. No akuga tũrengwo mĩcara. Mũndũ ũyũ wacerire okire icera. Ndĩramuona. Ĩtigwo ndakwĩra mũndũ ũrĩa gĩteagwo nĩ icera toko ndiĩ ngũmwĩra ambia tigere icera rĩa mũndũ ũcio toko no rambo advice Mr. Advice ũyũ. Nĩgetha tũkora. Reke njũrie I have a very big concern kĩũria kĩa mũthia nĩgetha tũrĩkie. Concern yakwa nĩ atĩrĩrĩ Kenya ũguo rauga Ikonya Kenya nĩ yathiĩte wega mũno. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na Kibaki rĩ in fact Kenyans tweragwo we are the most optimistic people in the world. Tondũ nĩ tuona nĩ gwacenjia maũndũ nĩ mekwagagĩra na andũ makĩanjĩrĩria ũkona andũ nĩ marathondeka mbeca. Twakinyire ha atĩ rĩu kĩrĩa tũrarĩrĩra nĩ basic need. Nĩ twaumĩte handũ ha atĩ rĩu nĩ twaumĩte harĩa ha irio atĩ kĩrĩa tũrarĩrĩra mũno nĩ irio. Tũkanjĩrĩria kwĩrwo atĩrĩrĩ twaka chupa highway ukerwo thi ugure shares cia Kengen tondu kwina IPO ikuite magoka makaheana IPO na andu makanjia guthondeka mbeca na kwina economy rako ni hatwa mbugi atereire muriha tugituika ati riu undu uria twari ikara haha TV ni ya Kameme twariririe ni irio ndireciria ni he kiuria kiroririo ni economist tagwo David D no advisaga thirikari no advisaga funny enough David D was one of the advisors hĩndĩ ya thirikari ya mũgathe Mwai wa Kibaki andũ arĩa mangĩririkana na thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ our economic policy in this country turenda gwaka tarĩu gwitũ ndĩia nĩ kũrakirwo barabara na mbũrũ andũ arĩa othe mararĩ na mĩgũnda bara mamĩendetie ma PMG maikũrũkĩte na kũrĩa kĩanda Ngũirobi maendeleo mau marokĩire rĩu mũndũ aroya kĩa gĩake gĩtaro akendia mirioni 30 agoka gwitũ akagũra ĩka ĩmwe mirioni 8 agakana akagũra gakari na akona mũndũ ũrĩa ũrarĩ a benefit na bara ĩno rĩ athiĩte atindĩkĩtwo tondũ our economic policy itiambĩte ku address mathĩna ma mwananchi wa kawaida iambĩte ku address rĩrĩ niĩ ndĩ mbũgua na nĩ njakithagia bara ndakithia Kamau contract ya bilioni 2 nĩ nguona kĩna handũ ha to address let's address issues ya common mwananchi hau nĩho tũkũbatara kwanjia. Asante. Between 2015 na 2017 rĩ thirikari nĩ yakorirwo ĩna maũndũ maingĩ mũno mara affect mwananchi. Kwarĩ dialysis gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩathire dialysis tiga Kenyatta.
riu dialysis gutire county utangiingira ukorwo ukithambio thakame ni ndathiite gicagi rimwe ngiingira gathibitari ka gwitu getagwo Ng'araria ngikora kwina dawa cia cukari ngikora kinya dawa cia aria maremagwo ni kuhucia ciki something unheard of wira wa uhuru urathiite uracoka all of a sudden uragwa na niki kiratumire ugwe you cannot be better than your advisors gutire hindi mburu kambuni ino yanyu ingikorwo njega gukira aria maramitara andu aria maratara uhuru ri uhuru ndangikorwo better gwikaja kumakira tondu process ya number 1 hari na bata wa process ya Kibaki go continue process cia Kibaki na programs na activities cithie ciuke na ithie i continue kinya 2022 riu ndirakwira oguo ri priority ya gukorwo ya nyumba ti priority to the ordinary Kenyans it is not a priority na right now turaria nawe ri there is agricultural policy ire rathira guku bebe ni kwora irora na kuri andu ni gukua marakua guku bebe ni kugurwo iragurwo raithi nayo Uganda ni kurehere kate irare yani policy is not conducive it is not dirateithia mundu uria wikuria ikonya rikia ngora kuga in summary ati it is totally wrong for thirikari ukorwo igigira andu murigo makiria moria menaguo na ndimere on the face ati Kenyans common wananchi ni munogu ni murakaru Jesu tigenu ndandu metikire ati twathie ugo turathie tutiguthie wega riku ugo ni njitikire njuge atiri maundu mothe maigwo ni njugaga finally ni gukona na mwihoko there is hope otogi na mwihoko ndigutoiga atirire kagwire undu wothe mandiko maiga atirire ni kuri mwihoko gwikiumbe kiothe kimuoyo there is hope for them that are living na tatu turi o muoyo tukuhoya Ngai o Ngai ucio turera atirire tuhe mbura no iko turerwo ikokaira mweri wa kenda tuhe mbura o Ngai ucio tumwire atirire arehe maundu na hite bururi uyu utanakira utanakira wiki ati gugu njire Kenyans tuyumiririe tuhoe Ngai na to make the right choices na ru tuihoke ati maundu ni mekwagira to gutiri ndungi tunjika tiga kuhe andu itu mwihoko unless we give them hope Kiambu no tuthiete wega no turathi na mbere na gukiruta wira ni turageria haria hothe tukuhota barabara ya Ndugamano turakiona riu ni yakiambirie barabara ya thutha wa Catholic nona ni irakua Kiambu no turekira maramu kundu guothe Kiambu no wira uraruruma kundu guothe Kiambu gutiri ndungi no wira uraruruma ndirariria na gavana hoya Kiambu turi akaba wira ndirariria na gavana hoya gavana rutete wira muno ajira atiriri mbona no wira gakwanyu ndiramwira ndina ta ciumia igiri aranjira ugathie rucio njire karima kea karima kara haria hanyu tainuka ndiregu ndirigite kuinuka na kwa mburu ndicana kwa mburu no kukuronekire ciana igikira homework barabara matawa mokite for the first time ogwagirira kirotu era kirona BMG hena kaundu ka migunda gwetana ruo muno ni ngwenda kwira andu ni tuthiite wega muno na Delmonte Kenya Limited ni ngwenda kwira andu 70% ni yaheirwo Kandara Resident Association Kandara Resident Association e operate Murang'a na Kiambu ni ngwenda kwira andu county government ni yaheirwo 30% ya Kiambu na 30% na mundu uria gutindika uhoro ucio ni director wake wa survey no kurehe county government na ithue ni tutindikite ithue privately ni njikite survey yakwa na ngona maundu maritu muno na maundu utangiciria county government Delmonte ikoragwo na title kenda no ni ndirakorire mena title ingi 10 itari ciao which means title makiria ma 10 you are using itari ciaku cia thirikari ugakora migunda imo yacerendirwo 1972 koguo we are right we are doing well na ni thengio ni undu wa kuga atiriri he mugeni wokire turate yo ni icera mwiroreri ni thengio rokete icera ndiairuke thengio muno asante sana mwiroreri kiugo kiria tungienda kurikia nakio Jesse Tigeni